Arwaru aria magumiritwo ni mathina matiganite ma mavindi kuma kaunti cia Tharaka Nithi, Embu na Meru nimanyiviritwe ng'endo ndasa cia gucaria urigitani wa mavindi. Uu ni vuva thibitari ya PCEA Chogoria kuvingura nyumba ya uthinjani kana thieta vuva wa kuongerereka na gikiro kinene kwa mathina ma mavindi maria maraumana na mitino ya barabara kuria mwaka muthiru andu 245 nio mari na mathina ma mavindi kumana na mitino, naguo mwaka uyu gukinya riu ni andu 60. O muthenya no njuge nituonaga at least 2 or 3 patients aria mumite kuma accident. Katikati ya andu acio mena accident ri, about 50%, that is nuthu yao makoragwo maumite mahindi, maunikite mahindi ma moko kana ma mostly ma maguru. Na ndona uria wejanite machini iu ni akwamba kwija eta orthopedic ward aja ethira antu baba ina accident cia bikibiki, baba ina accident cia ngari uria bagutiritwa niki atumire ona kwi wega aeja na equipment iu nikenda antu bagatetha keraja antu akwamba kwa antu first aid atucoka tubaikie kura kuraja akathirwa ngui yonthe wa na akarikirwa. Ndagitari Elijah Mwaura uria urungamirite ruvonge rwa uthinjani thiini wa thibitari ino augite kwaga macini cia kiriu cia kurigita mavindi ni kuravingagiriria thibitari ino gutethia mwingi na uguo gutuma arwaru kuthinika makiria magicaria utungata wa urigitani. Tene ri tungioneire mundu aunikite handu fulani ri tutingiahotire kumuthondeka haha ni undu wa kwaga special equipment, lakini thaa ici ri twina specialized equipment cikutuhotithia tukahota guthondeka mahindi mothe. Matibabu ma tukethirwa tukirutira arwaru antu ma maguja maria arwaru makethirwa mari ma hali ya juu ya twitaga quality, nikenda kwithirwa kwina urigitani ukaruta gwa Chogoria wigue no hali tungikompea kana tungiganania na nthi iria iri mbere. Ni gukorwo utungata wa kirathi ni wa bata kwi murwaru. Julius Mwamba uria ni moderator wa kanitha wa PCEA bururi-ini ni ukanyiritie bata ya rigitani kugaciria ndugu na wigucano gatagati kao na arwaru. Bonthe bethirwe bakita ngugi ikuonania ni gukenerwa ni ajie baria bakwija ku nontu mwaji akeja agatuika ataya wa service mbega atakenua ona kuora kwithwa kwina thina, lakini mtu akena na agwatwo ugeni wega antu sorry agwatwa ugeni wega thibitari acoka aikuara step iria agwikwo wega akiaragirwo wega mwaji wona kinya aigakinya kuewa ndawa ethagwo ai mwaru ntu much of our sicknesses are in our own minds, in others they are psychological. Riu kuona thibitari ino niambirite kuiga mitaratara ya gutethia aria mari na mathina ma mavindi kumana na mitino, aria matwarithagia ngari na vikiviki ni maoretwo gukorwo na wigiririkia barabarari. Inooro TV kuma kaunti ya Tharaka Nithi, betagwa Peter Mungai.